ndagika cia mwico cia meharĩrĩria maithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee na mĩhang'o ofici-inĩ nene cia kĩama Nota ya Mwatũ ikereka-inĩ rĩa mwico rĩa kũrũnga maũndũ kĩama gĩtikanaconoke mũthia-inĩ. Bodi ya ithurano ya kĩama kĩa Jubilee thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ ũritũ ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciayo wa gũtabania gĩthurano na mũthenya ũmwe ĩkĩhũthĩra ũũgĩ wayo rĩu yugĩte atĩ ĩgatabania mĩbango ĩyo na mĩthenya ĩrĩ. Upon review, one of the first decisions we realized we had to make with the increase of competitive counties is a decision to split the primaries into a 2-day process, firstly on the 21st of April, and to have a supplementary session of primaries on the 25th of April. That is next week on Tuesday. Icigo iria kĩama kĩa Jubilee gĩtĩkĩrĩkĩte makĩria mwena wa Rift Valley na gatagatĩ ga bũrũri gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 21 Jumaa ĩno. Mĩena ya gĩcũa-inĩ, rũgongo rwa bũrũri, ikamba-inĩ, Nyanza na rũgũrũ gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 25 mũthenya ũmwe mbere ya IEBC ĩhingĩte ndirica ya ithurano cia wamũrani. This administrative decision was arrived at by the National Elections Board in order to first and foremost reduce pressure on our logistics teams and our staff. O rĩngĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩranĩire ithurano cia wamũrani cina ũma na ũtheri, ũtongoria wa kĩama ũkĩũria ahũranĩri iturwa ngũrani matige kũhahũrwo nĩ arĩa marauga atĩ mena ũhoti wa gũcabithia maratathi ma gĩthurano mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano na njĩra cia ngungo. These ballot papers are serialized. So if you decide to print, for example, how are you going to serialize them? Because you don't know whether we have 5 figures, 10 figures in a serialization. Even if you tried to photocopy our ballot paper, you'd be wasting your time. You cannot reproduce it. And by the way, I will also say this for public consumption, if you can reproduce a Jubilee ballot paper, you can also reproduce a 100-shilling note. If in this process you have a way of getting in, even if the PO is your spouse, if you can rig this process, please come to me, I'll pay you money. Kĩama no kĩrutĩire mũkana mũrũrũ mũndũ wothe wĩna mũbango wa gũthararia gĩthurano kana kwagarara mawatho na mĩtaratara ya wamũrani wa Jubilee gĩkiuga atĩ he andũ magatũngwo nĩ iherithia manyitĩkana na mahĩtia ta macio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.